Na tukigira thiini wa iharo cito ni ati ayuthi matanyihire 200 kuma kaunti 4 ni marang'ethanire mbitikaini cia muthako wa badminton tauni-ini ya Nanyuki. Mbitikaini ici igitafanio ni ahuri biashara mwena ucio mari na itanya ria kwe gikundi giki mweke wa kunora taranda ciao hamwe na kumongerera umenyo wa gwikuria kiwonjoria. Githui wa Irimo no tuhariri riboti ino. Mbĩtĩka ici cia thikũ igĩrĩ irehete hamwe ayuthi kuma kaunti 4 inyitĩrĩirwo nĩ ahũri a biacara matiganĩte taũni-inĩ ĩno. Tukiona tone tũrĩ arata arĩa turutithanagia wĩra nao marĩ agũtwenderia indo kana ithuĩ tukamenderia, nĩ wega tũmamenyithie ndĩ tũreka ũndũ mwega ta ũyũ tondũ tũnyitanĩrĩte nĩ hĩndĩ twĩna hinya wega gũkĩra mũndũ ũmwe arĩ wika. Na nĩkĩo rĩu tũgĩte na bengi, tukagĩa na insurance, tukagĩa na kambuni ngũrani ciũkĩte igatũhe hinya wacio wa kĩmbeca muigana tofauti kuringana na uhoti wa kambuni na iratuhotithia gukorwo tugika mithako eno. Athaki a muthako uyu wa badminton maugite kwa ihinda iraya ukoretwo uthinikanite no riu kuri na mwihoko ni amu ni makwambiriria guthakira bururi wa Kenya ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Previously we have not been able to attend the international tournaments, but recently we have attended the All Africa Championships in Botswana, and with such tournaments we are sure we'll be able to gain more experience, gain more technical skills to be able to do better and perform better even in the other tournaments apart from the ones in Kenya. For example, this is an event that was really keen on encouraging the young players who are coming into the sport to grow and to get more competitive games so that they can really get better in the sport. Iguru wa guthaka atabania maugite ni mweke mwega wa ayuthi gucemania na onjoria maheo ugi wa kwambiriria biacara na kuigithia muthitho wao. Ni twenda ayuthi ona meyumiririe na meyukirie mwena-ini wigie mbeca. Ni turamera no meigire kindu muthenya wa umuthi kiria gatuma matumire kimagune mwena wa rucio muthenya wa rucio. Mbĩtĩka ici igũtabanio ihinda-inĩ rĩa thikũ igĩrĩ gũkũ mũhotani atanyĩtwo kũinũkia kĩmanjĩka gĩa ciringi 70,000. Githui wa Wairimu, Laikipia. Kirafu gĩa Kenya Police nĩ kĩambatĩrĩte